muoyo-ini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wike ucoke urutane waheirwo roho ciatuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku Sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa we ndakikaga twigũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Wĩ mwega mwĩroreri witũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngũhope rĩu sound nĩ njega na ngwĩciria nĩ mũrakĩnyita wega. Yakorwo nĩ njega muge nĩ njega biũ. Hallelujah. Amũrathime mũno mũno ndaigua rĩu twĩkuo mũno. Ngai witũ aromũrathima mũno ariũ na ithe witũ gũtiarora tũmaũndũ ũguo no nĩ tũgĩcokaga tũgakĩagĩra. Wĩra ũyũ ũrwagwo naguo na mĩena yothe na yumaga rũhuho na nĩndona nĩ njega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na tũrĩ ho niĩ nawe nĩ tondũ wa gũteithio na gũthurwo nĩ Mwathani na Ngai gũtũiguĩrĩra tha tu na gũtũhotanĩra na ũndũ wa ũtugi wake o na ũndũ wa hinya wake. Ngakorwo niĩ ndĩ na thayũ mũingĩ na gĩkeno kĩingĩ
na gukorwo nduite matua mega na marumu guikara thiini wa kiugo kia Ngai. Twi thiini wa ibuku ria Danieli, igiri ni tuthiite wega na ni tuthomete tukaigua maundu matiganite, na ningenete ni tondu uria mwaritie uhoro wa mariri manyu na uria mumahoeire, na Ngai amurathime na mwike wega ni tondu wa kuigua na gwathika. Na rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na utugi uria Ngai atutugite naguo, Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia uhoro wake, Ngai utari mutunyani, uguo na ithuĩ tutiri atunyani, Ngai utari muici, ona ithuĩ tutiri aici, Ngai utahenanagia, uguo na ithuĩ tutihenanagia, Ngai utaiganagĩrĩra igenyo, uguo na ithuĩ tutiganagĩrĩra igenyo. Ucio niwe Ngai uria twaragia uhoro wake, na Ngai uria twendete, na Ngai witu ni muiguatha. Rekei tuhoe. Ngai wi mwagĩrĩru na wi muiguatha, njiguĩrĩra tha tu, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe mwai wa gĩthima gĩkĩ, tondũ we nĩwe ũĩ wĩra ũyũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. We nĩwe ũĩ ũtugi waku ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya ũhithe mũno Mwathani, na ndahoya ũndũĩrĩre mũno Ngai, tondũ nĩ ndũgamĩte na ngatua matua mega na marumu ma kwanĩrĩra thĩ ĩno yothe ũhoro waku, itegũtukania kĩgongona gĩaku, na itekũinamĩrĩra mĩhianano, na itekũinamĩrĩra aiganĩrĩri igenyo, itekũinamĩrĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ũhoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũtũraga muoyo, kĩgongona gĩkĩ gĩtigũtukanio ta ũrĩa thũ irenda, ona ta ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda, kĩrĩa gĩtarĩ kĩa mwena waku. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Aya ũthurĩte no kamũra, no moneke marĩ anyinyi no nĩ aingĩ, no moneke matarĩ aingĩ no nĩ aingĩ, tondũ nĩ a mwena waku. Aya ũthurĩte no kamũra, nĩ ũtuĩte atirĩrĩri bũrũri, megũtirĩrĩra wĩra ũyũ kũrĩ nduma na kũrĩ ũtheri, kũrĩ thĩna na kũrĩ gĩkeno, ndĩ kuo na itarĩ kuo, ndĩ online na itarĩ online. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, aya megũtirĩrĩra wĩra ũyũ tondũ nĩwe wamaheire rĩtwa rĩrĩ, nĩ nginya mangĩrĩrĩhĩra thogora. Aya Ngai kĩgongona kĩama nĩ megũtemenga mbarathi na arĩa macihaicĩte, arĩa mang'aũranagia wĩra waku. Aya nĩ mekũng'aũrania mbarathi na arĩa macihaicĩte, arĩa mathũkagia kiugo gĩaku, tondũ nĩ ũmatuĩte mathanwa ma wĩra waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Wamũranaga hena gĩtũmi, ona ũheanaga marĩtwa Ngai kĩgongona kĩama hena gĩtũmi. We nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩgetha ũgĩtue atirĩrĩri bũrũri, ona ũgĩtue mathanwa ma wĩra waku. Rĩtwa rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, marĩtwa maya nĩ marĩtwa maritũ, ona ũkamatua itugĩ cia wĩra waku na matinogaga. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrotũgĩra. Atũmwo wametire atũmwo, maiyũrĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru, maiyũrĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru, kwĩ hĩndĩ marĩ arutwo, na rĩu ũkĩmatiga ũkĩmatũma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũguragia maũndũ marĩa mothe me hitho-inĩ, maũndũ marĩa mothe marathugundĩrwo morĩrĩ-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ndaharagania meciria ma mũndũ wothe ũrathugundĩra kĩgongona kĩa Ngai ũru, ndaharagania magongona mao. Waganu ũrĩa marathugundĩra ũrĩrĩ wa kũng'aũrania kĩgongona gĩa Theophilus Church, Theophilus TV na mũrata wa Ngai, nĩ tondũ wa roho wa ũiru ũrĩa warahũkĩte, manyitanĩire na andũ amwe marĩ hakuhĩ mũno naniĩ, na arĩa manakorwo marĩ hakuhĩ naniĩ. Mĩbango yanyu yothe nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Ngai tondũ ũguragĩria maũndũ maya ũrĩrĩ-inĩ, ũmakonfamagĩra ũrĩrĩ-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũrutanaga hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu, ũguragia maũndũ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mbara ciothe cia kĩgongona ciĩ moko-inĩ maku. We wahotanĩire kĩgongona na thakame,
we wangũrire na thakame ya goro, we wagũrire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na thakame ya goro, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ nyamũ ya thĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ĩno thakame nĩ ĩtoranĩtie na nĩ yatoranirie, no yo tũkũinamĩrĩra na tũtiĩtigithĩria. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. He andũ aya ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na arĩa marũgamĩte marathime, nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra wĩra ũyũ kĩũmbe, nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra meciria maya na ngoro ĩno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa gũtua matua marĩa tũtuĩte ma gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri, tũtegũ compromise na thĩ ĩno, tũtiragũ compromise na thĩ tuone wega. Nĩ mbara tũtangathĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ mbara hotane, nĩ mbara wahotanire, nĩ mbara ũhotanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndugĩte thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku matheru, andũ arĩa magĩtagĩra mũndũ hinya nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nĩo magĩtagĩra wĩra waku hinya. Na Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndungata yaku Paulo akĩaria na akiuga atĩ arĩa mamũgĩtĩire ruo na thĩna rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga. Eheria roho wa gwĩtua thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, eheria roho wa gwĩtua gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ndwaranaga nao, arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tiũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, meherie wĩra-inĩ ũyũ nĩgetha matigatũritũhĩrie rũgendo, na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie. Ona arĩa marĩ online metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tiũ, ndigithũkania nao. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Arĩa matuĩte matua kũrũgama, arĩa matoĩ kũhotwo nĩ taki, arĩa nao Ngai kĩgongona kĩama matuĩkĩte atirĩrĩri bũrũri kũna na magatuĩka mathanwa ma wĩra wa Ngai, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩria rũirigo rwega rwa thakame theru ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na Jesũ ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩwe watũmire thĩ ĩno yenyenye mahinda marĩa atuĩkanĩire mũtharaba-inĩ, makiuga ti itherũ oima mũrũ wa Ngai, atũrĩte mũrũ wa Ngai, arĩ mũrũ wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo, nĩ thengio nĩ tondũ wa riri na ũtugi waku. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩroneneha mũno. Mabuku maya ma Danieli, Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ mateng'eranĩtio namo mũno. Ibuku rĩa Zekaria nĩ rĩteng'eranĩtio narĩo mũno, ona ibuku rĩa Tũmwo no rĩteng'eranĩtio narĩo mũno. Nĩ tũkũmathoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa mĩgambo ĩrĩa ũtũmĩte njigue, nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtũmĩte menye, nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie. Itua rĩrĩa nduĩte ndituĩrĩire mũndũ, nduĩte nĩ tondũ wa igũrũ rĩerũ, nduĩte nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ndũagĩrĩra ũthamaki ũyũ na ngarũĩrĩra thũmbĩ na ngamĩtherithia nĩ tondũ wa ũtũũro wa tene na tene. Jesũ kĩgongona kĩama ti kũrĩa na kũnyua gũtũmĩte ndue matua maya, ona ti kwĩhumba, ona ti indo cia thĩ tondũ nĩ igũthira, iria twanaigĩrĩrwo nĩ tũtunyanĩte tũtatunyanĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ kũreka igenyo ingĩ ciumĩre, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku. Aiganĩrĩri igenyo me moko-inĩ maku, aria matũhũhũ na maheni me moko-inĩ maku, na nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũratwĩkĩra mũthenya no tukũ rĩrĩa tũgũkũhunjia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa mathugundaga ũũru ũtukũ mang'ung'uanĩte nyũmba-inĩ ciao cia na thĩinĩ magĩthugundĩra wĩra waku ũũru, kiugo gĩaku kiugĩte kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mathugundagĩra Jehova ũũru, nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku nĩ ũrona mĩbango ĩrĩa yothe ĩrabangwo, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩothe nĩ ũrona mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo nĩ ũndũ nginya wa Mandela Players nĩ marĩ na ruo nĩ tondũ wa Mandela Players. Nĩ harĩirie kũgarũrĩrwo kanitha ũmwe na tondũ wĩ Ngai ndĩkũrorio ndĩkuma njatha-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra.
ritwa riro neneha muno mwathani matikuma jetha-ini mahoya maya na gutiri hindi ngahinga murango hindi ya Mandiri Prayers thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara cianyu ciothe nĩ nyumbũranie nĩ mwene ũhoti, hitho cianyu ciothe nĩ nyumbũranie nĩ mwene hinya. Ngagoca Ngai ũyũ ta hithaga ndundu, ngambararia Ngai ũyũ guũragia maũndũ, nganenehia Ngai ũyũ wikaga maũndũ ma kwĩgocithia tondũ nĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hotana Mwathani, hotana. Thugundo iria ciothe irathugundwo nĩ ũciũĩ, na nĩ andũ aku, nĩ wĩra wa moko maku marathugunda ũru, no magakorwo nĩ ũthamaki wa nduma. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ tũtikũnyitanĩra na ũthamaki wa nduma, na tũtikũguoyohio nĩ ũthamaki wa nduma, tũtikũguoyohio nĩ hinya wa thĩ. Twĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũthamakaga thĩ ĩno, Jesu ũrĩa ũthamakaga matu-inĩ, Jesu ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Mwathani ũtuĩte atirĩrĩri bũrũri, na ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku, na ũkamatua mathanwa ma wĩra waku. Nĩ mekũhoera wĩra na nĩ mekũrũgama mwanya-inĩ, nĩ megũthaithana na nĩ ũkũmaigua, nĩ mekũhoya na nĩ ũkũmahe, nĩ megũtirĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani na ruo rũingĩ na maithori maingĩ. No nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũiguĩte mathugunda ma ngoro ciao, mahoya ma ngoro ciao nĩ maiguĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Saitani thikĩrĩria, hamwe na andũ aku, thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai ithuĩ nĩ tũiganĩte. Tũtirabatara thakame ya mbũri kana ng'ombe, tũtirabatara thakame ya ndirahũgĩ kana ndutura. Thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũiganĩte. Ũcio nĩwe ũtwĩrĩte irio cia mũgendi nĩ kĩĩ, nĩ atwĩrĩte tũrĩrĩaga kĩĩ tũkiumagara, nĩ atwĩrĩte tũrĩrĩaga gĩcambio, nĩ atwĩrĩte tũrĩrĩaga igenyo. Jesu witũ nĩ atũtarĩirie rũgendo ũrĩa rũtariĩ, Jesu witũ nĩ atũtarĩirie thabarĩ ũrĩa ĩtariĩ, Jesu witũ nĩ atwĩrĩte rũgendo-inĩ rũrũ irio ciaruo nĩ rũmena, nĩ rũthũũro, nĩ igenyo, nĩ muku. Ũguo nĩ twetereire kũhũna wĩra-inĩ ũrĩa Ngai atũhete, na rũgendo-inĩ rũrũ Ngai atũthurĩire. Nĩ twĩharĩirie kũrĩa na kũnyua. Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tũtarĩirio wega ũrĩa rũgendo rwitũ rũtariĩ, nĩ tũtarĩirio wega ũrĩa mbara itũ ĩtariĩ. Thengiũ Ngai tondũ nĩ ũtũtarĩirie. Tũtingĩtoria mbara ĩno tũtatarĩirio. Ndũngĩingĩra mbara-inĩ ũtarĩ mũtarĩrie. Nĩ tũtarĩirio ũrĩa mbara itũ ĩtariĩ, nĩ tũtarĩirio ũrĩa rũgendo rwitũ rũtariĩ. Nĩ rwa mĩnoga, nĩ rwa nyota, nĩ mĩkuru na mĩikũrũko, nĩ kũrumwo, nĩ kũmenwo, nĩ igenyo. Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtũhete mabu ya rũgendo rwa matu-inĩ ũrĩa rũtariĩ. Nĩ tũkũmĩthoma na nĩ tũgwathĩkĩra mũgambo waku, we Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, ona tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩrĩ rĩrũrĩire andũ aingĩ, rĩrĩ rĩa Danieli, rĩrĩ rĩa Ezekieli, ona rĩrĩ rĩa tũmwo, nĩ rĩrarakĩire andũ aingĩ, na nĩ mekũiguaya, nĩ mekũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndametĩria Roho Mũtheru wa Ngai amahe ũũgĩ na ũtaũku, manyite na maigue mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina, na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers na marĩa
Haleluya. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthoma maandĩko make matheru thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, na ndĩracokire kũmenya nĩ ibuku rĩrarakĩte andũ mũno, Saitani mũno, nĩ ibuku rĩrarakĩte kĩrĩndĩ mũno, nĩ ibuku rĩrarakĩte ũthamaki wa nduma. Na nĩkĩo ndamwĩrire mwĩtĩkĩre gũtuĩka mathanwa ma wĩra wa Ngai, na mwĩtĩkĩre gũtuĩka atigĩrĩri bũrũri, nĩgetha rĩrĩa ndathiĩ keheri-inĩ, tondũ ti toro ngoragwo, ona rĩrĩa ndaga kũingĩra nĩ wega ndĩmũthererie ũguo. Kaingĩ nĩ ngoragwo ndĩ mahoya-inĩ mũno mũno, na kaingĩ nĩ ngoragwo ona ngĩhoya na andũ matiganĩte, mena mathĩna matiganĩte, na ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno nĩ tondũ wa tha ciake. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marahoya marĩ bũrũri wa Qatar na mabũrũri matiganĩte, arĩa manyitanĩte marĩ Saudia mahoe, thiĩ na mbere na kũhoya, nĩ tondũ wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na Ngai nĩwe ũmũthurĩte nĩ ona ti niĩ, Ngai nĩwe ũmwamũrĩte, na Ngai nĩwe ũmũhete hinya. Rũgendo ti rũhũthũ na rũtikũhũtha, na mũtigecirie atĩ tũrahunjia twendwo. Ndũkende bĩba kũrĩ andũ, kiugo kĩu ndanahũthĩra mũno, na ndũkanende kwendwo nĩ kĩrĩndĩ, tondũ kĩrĩndĩ gĩkĩ nokĩo kĩerire Musa thiĩ twarĩrĩrie kwĩ Ngai, na nokĩo kĩoririe Musa kawatũrutire Misiri gũkĩo tũninire gũkũ. Ũguo kĩrĩndĩ nĩ kĩrĩndĩ, na kĩrĩndĩ nĩ kĩnyotu maũndũ-inĩ maingĩ. Ngai amũrathime mũno mũno ona inyuĩ, tondũ nĩ mwĩharĩrĩirie wega gũkorwo mũrĩ atirĩrĩri bũrũri, gũkorwo mũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, na gũkorwo mũrĩ itugĩ njega cia wĩra wa Mwathani. Mũtigatigithĩrie kũhoya, andũ rĩu nĩ mebange na meyarĩre wega, na ndũgatinde ũgĩtũmenyithia wĩ mahoya-inĩ, ndũgatinde ũgĩtwĩra we nĩ wĩhingĩte thikũ 2 kana 3, andũ nĩ magimare rĩu, tondũ mũndũ mũgima ũkĩruta wĩra nake nĩ mwega. Rĩrĩa muona ta gwakira nĩ hĩndĩ mwaki ũrethegea. Mwaki wa makara rĩrĩa ũratoga ũkoragwo ũkĩhĩra na thĩinĩ, na watiga gũtoga makara makorwo mena mwaki mũingĩ mũno, rĩu makĩhora nĩgetha makĩrutwo. Ũguo menyererai kũmenyera Ngai, na mũtikamenyere mahoya. Na kanua gaku angĩkorwo nĩ gathatu ũhoro-inĩ wa kũigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo kana gwĩcirĩria mũndũ ũru, tũtirĩ ngwatanĩro nawe, ndirĩ ngwatanĩro nawe. Ngai witũ arenda rũrĩmĩ rũtheru, meciria matheru, maitho matheru na mĩĩrĩ mĩtheru. Nĩngenete nĩ tondũ wa ũrĩa andũ marĩtie ũhoro wa kũhoera marĩrĩ maitũ, na tũkĩigua ũhoro wa mũtumia ũrĩa wa Serafathu, mũtumia ũcio waringĩirwo kĩama gĩa kana ũrĩrĩ-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno Elijah ekire, nĩ kũrĩ na ciana ariũkirie, nĩ kũrĩ na wĩra mũgima arutire, na nĩ aringaga ciama mũno cia kũriũkia andũ. Na nĩkĩo wonire mahinda marĩa Jesũ Kristo ambatire kĩrĩma-inĩ kũhoya, oimĩrĩirwo nĩ Elijah na Musa, na warutwo a Mwathani makĩmakũrana, makiuga Mwathani kaĩ gũkũ tũrĩ nĩ kwega-ĩ, nĩ twake ithũnũ 3, gĩaku kĩmwe na kĩa Elijah kĩmwe, ona kĩa Musa kĩmwe. O makĩyeheria, na onao no mangĩakĩbatarire gĩthũnũ, tondũ Elijah nĩ amenyerete ũhoro wa gwakĩrwo gĩthũnũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũtikae kũnoga ona mũngĩnyarirwo mawĩra-inĩ manyu, ona mũngĩhũgio itherero na mũroretio kĩanda, mũtikae kũnoga, tondũ nĩ tũtarĩirio wega ũrĩa thabarĩ ĩtariĩ.
barabara ũtarĩ irio ndũbatiĩ kũinaina na ndũbatiĩ kũmakio nĩyo, ũguo tiga kũigua wĩna thĩna. Nĩ ngatho nĩ tondũ andũ arĩa othe macoketie ngatho nĩ tondũ wa mahoya marĩa twahoire mũthenya wa Sunday, tũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Amos 9. Ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kwarĩria andũ kiugo kĩa Ngai, tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩhota kũmũhe. Ũguo rĩ, ĩtĩkiai gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩkũra, ĩtĩkiai gũtirĩ kĩndũ kĩanyu mũgũte, arĩa marĩa kĩgongona gĩa Theophilus na arĩa mehokete Ngai na arĩa matungataga Ngai ũrĩa we. Gũtirĩ indo cianyu ikũhurunjũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mũririkane ona mũtiatigĩte muoraga mũndũ bũrũri wa Kenya, mũtiatigĩte muorogana, ti kũra muorire, nĩ gũthiĩ mwathiĩte gũtaha. Na ene gĩthaka mangĩmenya nĩ mekũrehe thĩna, gĩthaka nĩ kũirigwo kĩirigagwo. Gĩthaka kĩngĩ kĩirigwo rĩ, mũtigagĩtinde hau mũkĩrĩra, mũtigagĩtinde hau mũkĩnegena, no mũgwĩtio ibandĩ ciothe iria irendekana na nĩ mũkũneana, no ndamwĩrire mũtikae kũriganĩrwo nĩ gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo kwĩ hakuhĩ, na no nginya thĩ yothe ĩthingithio na ĩthũngũthio ũrĩa ĩtariĩ. Ti kũhĩga ndĩ mũũgĩ mũno njuge ta Danieli, na ti niĩ mwagĩrĩru mũno kũguũrĩrio maũndũ maya, no nĩ ngatho nĩ tondũ wa Ngai kũndua kanua gake na kũndua kĩndũ gĩake kĩa wĩra, akahũthĩra na njĩra o ĩrĩa ekwenda. Mũndũ wa kũhĩga nĩ ohĩgaga, mũndũ wa kũigua nĩ aiguaga, mũndũ wa gwĩtĩkia nĩ etĩkagia. Amwanyu ona nĩ megũkorwo na roho mũru mũno wa depression, angĩ kwĩita, no mũtikae kwĩita angĩkorwo nĩ mumeranĩtie ngoro na Ngai, atĩ nĩ tondũ wa frustration iria mũragerera thĩinĩ wacio. Mũtigetĩkĩre gũtuĩka frustrated. Thĩno yothe nĩ ya Ngai na twĩna hinya na wathani. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũrĩire thimũ ngamera nĩ tũkwaria marĩ bũrũri wa Amerika. Ndikwenda ciũria nyingĩ marĩ mabũrũri ma nanja, tondũ angĩ nĩ gũtũmwo matũmĩtwo nĩgetha mathime maigua ũrĩa ngwa. Nĩmenyaga acirika akwa na nĩmenyaga arĩa marĩa mwena wa Ngai, ũguo Ngai amũteithie mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Tũgũthiĩ na mbere ithuĩ na gũthoma kiugo kĩa Ngai, na tũgũthiĩ na mbere na kwarĩria thĩ ĩno. Ithuĩ tũtirarĩria kaunti, tũrarĩria thĩ ĩno ya Mwathani, tondũ nĩ thĩ ithuĩ twĩ gũkũ mũhuro wa riũa, na mũhuro wa riũa nĩ wa Ngai witũ. Thĩ yothe nĩ ya Ngai. Ngai ti wa Kenya tu, Ngai ti wa Amerika tu, Ngai ti wa Canada tu, Ngai nĩ wa thĩ ĩno yothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei tũthaithanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha gũtikae mũndũ kwĩhio nĩ ithingithia na huho cia thĩ. Tũthaithanĩrĩre mũno na tũririkanane mũno, tondũ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra nĩ rĩratũma maũndũ manene magekĩka. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa Ngai ekũrũĩrĩra kanitha, na nĩ mũgwĩtĩkia na nĩ mũkuona ũrĩa Ngai arũagĩrĩra andũ arĩa endete, na ũrĩa Ngai ahotanagĩra andũ ake arĩa endete. Ithuĩ kanitha witũ ndũtunyanaga, tũtitunyanaga, tũtihenanagia tũkoiga atĩ angarehe mbũri ĩno nĩwe ti angakĩ, tũtitunyanaga na tũtirĩ mũndũ tũtunyĩte, na gũtirĩ mũndũ tũtunyĩte ngari ciake, gũtirĩ mũndũ tũtunyĩte ng'ombe ciake, gũtirĩ mũndũ tũtunyĩte mĩgũnda yake. Mũndũ okaga kĩvyake. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai amũteithie mũno na Ngai witũ amũrũĩrĩre. Nĩ twarĩtie ũhoro wa ũrĩrĩ, na ngwĩciria nĩ ndĩrakena nĩ ũrĩa tũrakĩaranĩria na inyuĩ kũgerera audio, kũgerera maandĩko marĩa mũrandũmĩra, na ngakena ngona nĩ mũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa ũrĩrĩ. Ũrĩa ũngĩteithio gwĩka nĩ Ngai igũrũ rĩa ũrĩrĩ waku gwĩka, ndũkanjũrie gwĩka atĩa, nguga atĩa, njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Aca, ũrĩa ũcirĩire gwĩka na ngoro yaku ĩkaguo. Tua matua. Rĩu nĩ ũkinyĩte reba ya rĩrĩ ya gũtuaga matua ta mwana ũrĩa mũkũrũ. Nĩ ũkinyĩte reba ya gũtuaga matua ta mũtirĩrĩri bũrũri.
nĩ ũkinyĩte level ya kuona wega na ũru, nĩ ũkinyĩte level ya gũtua matua ta ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tumĩte level-inĩ ya ĩtagwo spoon feeding, nĩ tumĩte level-inĩ ĩyo. Ngai arotũteithia mũno, na no nyende Ngai amũhe ũrũme, Ngai amũhe hinya na ũcamba na ũtorania mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩhunjio gĩa Sunday nĩ gĩatũmire twarie mũno na andũ aingĩ na ngagoca Ngai. Ũguo ndamwĩrire akorwo mũtirĩkĩtie nyũmba cianyu nginya cia gũkomborithia, rĩkiai mĩciĩ yanyu ĩrĩa mũraka bũrũri wa Kenya. Teng'eriai maũndũ, rekei maũndũ manyu mateng'ere, rekei maũndũ marĩa me manyu mateng'ere na mateng'ere mũno. Ngai witũ amũrathime. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega to kĩmenya ndoimĩra wĩra ngũinũka gwakwa, na kũu gwakwa rĩ gũtirĩ randirũ ndiroka kũgũthagũtha mũrango. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ thiũrũrũkĩte mĩciĩ-inĩ mĩingĩ na ngona harĩa mũkinyĩtie wĩra. Ona ingĩ anyu tũtekwaranĩria, tũtekũhũranĩra thimũ, ngathiĩ ngona wĩra ũcio nĩ mwega, ĩkinyĩte ngoroba ya 5, Ngai ũrotĩo na ũrokumio. Ĩkinyĩte ngoroba ya 6, Ngai ũrotĩo na ũrokumio. Ngai ũrogocwo. Nĩ kũgitwo ĩragitwo, Ngai ũrotĩo na ũrokumio. Na Ngai ũroambarara mũno. Ũtungata nĩ mũritũ tondũ wĩra wothe twambĩrĩirie nĩ ndigagĩrĩra nĩ warĩka. Kana nĩ ũkũngeithia kana ndũkũngeithia, niĩ wakwa ndigagĩrĩra nĩ ndarĩkia, ndikanorio. Mwathani arogocwo. Last week ndathire nyũmba-inĩ 3 na gũkũ mwena wa Kĩno, ngĩthiĩ mwena wa Kĩhara, ngĩthiĩ mwena wa Kangemi, na ngĩra Ngai nĩ thengio. Na acio othe matitũraga kĩgongona-inĩ, na ngona ngera Ngai ũyũ nĩ wĩra wambĩrĩirio na tini, ona kana ũyũ nĩ anumire, kana ũyũ nĩ anjinũrire, kana ũyũ niĩ wĩra ũrĩa ndambĩrĩirie harĩa ndaitire maguta kĩwanja gĩkĩambĩrĩria nditigithagĩria. Niĩ ngakena rĩrĩa ngona tũkatani tũgĩcurio tũgĩka atĩ ndirica-inĩ ũguo, njĩre Ngai thank you, niĩ mwena wakwa nĩ wahotanĩra, nĩ ndarekia wĩra rĩu na nĩ ndakinyia wĩra hau. Ũtungata ũkoragwo wĩ mũritũ wa mwĩto wa Ngai tondũ tiganagĩria, tondũ nĩ watiganĩrio. Bwana asifiwe sana. Hau mũmenye ũguo na mũnyite ũguo. He mũtumia mũranjĩrire ndekũhoya heo ngoro, aheo ngoro teno yakwa, no nĩ ekũhoya Ngai amũhe ũtungata. Ndĩramwĩra nacio ici ngoro igayagwo nĩ Mwathani, igayagwo nĩ Jehova, ngoro itatitikanagia. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũmenye gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩanyu gĩkũra, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩanyu kĩngĩũra, aca. Kũndũ kũingĩ kũrĩ na mathĩna makuo, o bũrũri ũrĩ na mathĩna makuo, o bũrũri itũũra rĩrĩ na mathĩna makuo. No andũ a Ngai ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩkũra. Na maũndũ maya Ngai agũrĩtie ndĩrĩ ũrĩrĩ. Ona harĩ maũndũ marĩa ũgũtua cira marĩ ũrĩrĩ, ũrĩ ũrĩrĩ.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ ndĩrakena. Rekei ndĩmwĩre mweri ũyũ nĩ hingũrĩte nyũmba ithatũ, nyũmba 1 2 3 4 nyũmba 4, na ngera Ngai nĩ thengio tondũ nyũmba icio nyambanĩrĩirie nacio iwanja. Ũguo ngagoca Ngai mũno, ngamenya atĩ rĩu mũndũ ũyũ ona kũngĩikara ũrĩa kũngĩikara ona ende gũka ritaya, ndegũka kũgia andũ, ena handũ hake ha gũikara. Bwana asifiwe sana. Ona rĩu tahingũrĩte yaku no gũkũhingũra, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Rotai iroto nene na nĩ igũkinyanĩra, nĩ igũkinyanĩra, na niĩ ngũtigĩrĩra nĩ warĩkia mũciĩ. Nĩ ũrona haha wekira biũ, igũrũ nĩ rĩũi, he wĩra wambĩrĩirio na no nginya ũrĩke. Na ithuĩ twĩharĩrĩrie ariũ na aarĩ witũ, tũmenye iroto iria tũrarota tũrĩ ũrĩrĩ nĩ cia mbara, tondũ andũ aingĩ mathugundaga waganu marĩ ũrĩrĩ. No ithuĩ tũgũthugunda wega wa Ngai, ũtugi wa Ngai na ũnene wa Ngai. Ngai witũ amũrathime. Ũguo ũhoro wa ũrĩrĩ, ciũria iria njũrĩtio nĩ andũ, tua itua rĩaku. Noguo ũroria noguo ũrona nĩ kwagĩrĩire, ĩkaguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩwe mũtirĩrĩri bũrũri, ndũrĩtindaga ũkĩũria njĩra, tondũ nĩwe ithe na ũrĩa wĩra wa Ngai. Ndũrĩtindaga ũkĩũria wĩra ũrĩa ũkũruta na ũrĩa ũtekũruta. Ngai nĩ atũteithie. He gĩthomo kĩritũ mũno kĩ njĩra, na hihi no gĩkorwo gĩkĩritũ kũrĩ niĩ, rĩngĩ we gĩkũhũthĩre. Na ndikwenda kwambĩrĩria gũthoma uga, na nĩ ndĩraiguĩte hana angona ng'ania nĩ arũi ndamũkanirie mĩtugo, we wamenya nĩ ũraiguĩte kira, nĩ knowledge wongererwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩngĩ nĩ mendaga gũthondeka nĩ maraugĩte haraihu. Horera. Kuma Danieli 3 nginya Danieli 7, Danieli chapter 7, tukĩingĩra ũhoro-inĩ wa menemene tekero haha ma. Nĩ Danieli nginya Danieli cigana 9, nĩ Danieli 9 nĩ nginya Danieli 9, kuma Danieli 3 nginya Danieli 9. Kwĩna ũhoro mũritũ mũno tũkũigua, na kwĩna ũhoro mũritũ mũno tũgũthoma, na tũhoyagĩre ũhoro ũyũ. Nĩ ndĩrarũo na niĩ mũthenya na ũtukũ kwa mũtirĩ mũramenya, na nĩ wega mũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, to gũthomithia no nginya athomithie. Gũthomithia piũ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia, na ndirĩ ũndũ ngũmũhitha atirĩrĩ bũrũri ya Ngai. Ndamwĩrire nĩ njikaraga haha ona ngũrĩte ngahũta nĩ ũrĩa mbĩgu ĩingĩhire. Ona nĩ ndĩaga ta ira ndĩrarĩire gakima ndugĩirwo nĩ my son, ndĩrarĩa ndĩraigua nĩ ndahũna piũ na ngatigia, no thutha ndagĩka 5 ndarika kũringithia ũhoro ũyũ, ngarigagĩrĩrwo
nĩngũrĩte, nĩngũnyuĩte, hũtire, no ngaigua ca ndikũrĩa na ndikũnyua, ndigũkĩria hau. Tondũ nĩ ũhoro wĩ ruo. Ũguo rũgamai mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe. Ndona Wanjoiga atĩ ona Samueli etirwo arĩ ũrĩrĩ. Amen. He mũthenya ũmwe ndĩrathiĩ garaji handũ, ndĩraikara thĩ ndĩrarĩa na ndĩranyua wega, na ndĩ ngari-inĩ ndĩrarũgamia ngari handũ kando betũrũ-inĩ, ndĩraigua nĩ ngũkoma, na nĩ mũthenya. Ndaigua toro ũcio rĩ nĩ wa mwene hinya. Niĩ nĩ njĩraga mũndũ na tũngĩkorwo twĩ nake, ũigua ndakwĩra rũgamia ngari harĩa nyambe ngome ndagĩka 10, rũgamia. Ona ndĩ nyiki nĩ ndũgamagia, no ndũgamagia handũ safe. Ngĩkoma, Ngai akĩnjĩra nĩ wona ũhoro ũyũ waragia, ndũragĩra thĩ, ndũragĩra thĩ, ndũkanawarie na guoya na ndũgetigĩre. Ũhoro ũyũ ndũragĩra thĩ, ariũ na ithe witũ. Ngĩra ũhoro ũyũ ti ũhoro wa kũhurunjwo ta mũcere. Ndũkamake atĩ ndũragĩra thĩ. To kwĩ hĩndĩ ĩrakinyĩte ngakona ihoya rĩa ruo ngoragia rĩ Mwathani, andũ a rĩu nĩ ma understandaga kiugo gĩkĩ, nĩ manyitaga, nĩ maiguaga, nĩ njaragia ũrĩa kiugo kĩagĩrĩire, nĩ ndĩmataragĩria ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ. Andũ nĩ ndĩmaheaga thiri cia ũthamaki waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, nĩ ndĩmaheaga thiri ya kiugo gĩaku. Nĩ njiguĩkaga ngĩtangĩka mũno, no mwene wĩra, mwene ũhoti, Ngai mwene hinya akĩnjĩra ũhoro ũyũ ndũragĩra thĩ. Nderirwo mũthenya barigici, ciugo icio waragia itiũragĩra thĩ, nĩ iteithagia ngoro nyingĩ na meciria. Ngĩkĩra Ngai nĩ thengio, na ndakwĩra gathĩna karĩa ningĩ gakĩnyambĩrĩria, ngiuma hau ndahũtĩte, ngĩrigwo nyuma ranji kũrĩa kĩ, no ndikĩrĩaga rĩngĩ tondũ nĩmenyaga no mbara. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, menya nawe kiugo kĩrĩa ũngĩaria gĩtiũragĩra thĩ. Ndũkaragie kiugo gĩtarĩ na kĩhoto, ndũkarie kiugo gĩtarĩ na kĩhoto, aria kiugo kĩna kĩhoto kĩa Ngai, tondũ kiugo gĩkĩ gĩtiũragĩra thĩ. Tiga kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo, tondũ gĩgũkwarũrũka gĩkũrĩe. Mũtikũrĩo nĩ igunyũ ta Herode. Kĩgunyũ kĩa nda kĩarĩ kĩa Herode, we ũkũrĩo nĩ kĩgenyo kĩu. Ũkũrĩo nĩ ruo rũu ũgereirie andũ a Ngai. Menyerera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rũu nĩ rũkwagithio hinya, kana rũgarũrwo rwĩkĩrwo hinya rwarie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Menyererai kwaria mĩario ya tũ.
Menyera ikwaria mĩario ĩtarĩ na gĩtũmi, mĩario ĩtarĩ na kĩguni. Ũhoro ũrĩa tũraria kĩgongona-inĩ ti kũhurunjũka ũhurunjũkaga, tũtiwaragia tũhũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũhoro wĩna Ngai. Tondũ nĩ mwĩrutanĩirie mũno gũtheria marĩrĩ manyu, matheriei. Na ũngĩkorwo wanekĩra maũndũ matekũgocithia Ngai ũrĩrĩ-inĩ ũcio, kana waneciria mathugunda moru, waneciria ũhoro wa maitũguo mũnyinyi, waneciria ũhoro wa mũirigu, waneciria ũhoro wa kazini yaku ũru, theria handũ hau, na wona wĩ mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, wĩke ũrĩa maandĩko maroiga. Ũngĩkorwo wĩ mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, umbũre ũndũ ũcio wĩkĩte, na ũrutĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona, kĩrĩ kamwatĩ kana kaharika, ĩrĩndira hũgĩ, Ngai nĩegũgũteithia. Hera. Bwana asifiwe sana. Nigetha marĩrĩ manyu matherio na maamũrwo, nĩ ũrabatara kũhera mũno. Ngai arotũteithia. Rekei twehere ũhoro wa ũrĩrĩ, tũingĩre ũhoro wa kĩroto kĩa Nebukadinezaru. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Danieli 2:34, twakinyĩtie 35 no reke twambĩrĩrie 34. Nawe ũkĩwĩrorangĩra o nginya ũgĩcoka ũkĩona he ihiga rĩenjetwo, na ti moko ma mũndũ marĩenjete, narĩo rĩkĩgwĩra makinya ma mũhianano ũcio, o macio mombĩtwo na kĩgera gĩtukaine na rĩũmba, narĩo rĩgĩkĩmamemenda biũ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ndĩraina tarĩ kũng'orota ndĩrang'orota, no mĩaka no ĩragĩthiĩ na no kĩroko. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathindĩkanio kwa ngoma, kĩeana kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. He kĩbungo kĩhandĩra twĩcirie ũhoro wakĩo, na onawe nĩngũgũtigĩra wĩra ũcio wĩcirie ũhoro wakĩo. Kĩhũthũ mũno, no ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wecirie ũhoro wakĩo kana ugaga na kanua. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ngũcokerera rĩngĩ. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ihiga rĩrĩ nĩndĩrenda tũrĩoe na njĩra ĩrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia,
na twambe tuoe nyũmba ici cia ndũrĩrĩ ciothe. Ningĩ warora nyũmba cia ndũrĩrĩ, no ũrore nyũmba cia ahoi mĩhianano, no ũrore makanitha ma ahoi mĩhianano, no ũrore makanitha ma amena Kristo, wone ihiga rĩkĩmemenda nyũmba icio. No woe ihiga rĩrĩ wende rĩmomore manyũmba ma makoroba ma thũ ciaku, kana ma thũ cia ũhoro wa Ngai. No ndĩrenda twambe twĩcirie ũhoro wa nyũmba ĩno yarĩtio ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 5, ndiũĩ kana wa mbere kana wa kerĩ, nĩ mũkũndeithia, ndiraririkana wega, ũrĩa Paulo arĩtio ũhoro wa hema, mwĩrĩ ũyũ. Ta cokia meciria maku na thutha woe ihiga rĩrĩ rĩgĩkũmomora, wambe ũtige kuona manyũmba macio makĩtwo na moko ma andũ, wambe ũtige kuona manyũmba macio ma amena Kristo, wambe ũtige kuona manyũmba macio ma Ithĩramu, ma Hindi, ma kĩ, arĩa muonaga tarĩo matoĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Wambe woe mwĩrĩ ũyũ waku, wambe warĩrie. Gũtirĩ nyũmba thaka gũkĩra mwĩrĩ ũcio waku. Njika nĩ ũyũ ũguo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ nyũmba thaka gũkĩra mũndũ. Mageragia nginya gwaka nyũmba ciĩna maĩ maratiririka ũguo mahũragwo na thitima. We maĩ maku mata maku matimenyekaga kũrĩa moimaga, na macio makome maĩ ma iria-inĩ. Mwĩrĩ ũyũ waku tiga ũraũtua mwĩrĩ wa ndũrĩrĩ, nĩ mũhano wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ici mwakaga nyũmba kĩrorerwo na nyũmba thaka. Ona Yesu Suleimani nĩakĩte nyũmba thaka mũno, agĩaka yo thamaki na agĩakĩra mũka, na mĩakire mĩaka 13. Nyũmba kĩrorerwo. No gũtirĩ nyũmba thaka ta mũndũ. Nyũmba ici mwakaga nĩgetha cikare andũ. Ngai aikaraga thĩinĩ wa mũndũ. Ũguo Ngai ndatũraga nyũmba-inĩ iria mwakĩte na moko manyu. No nyũmba ĩrĩa akĩte na moko make, Ngai nĩamĩtũraga. Nĩwe ũrutũraga Ngai thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo yaku. Ũguo nyũmba ĩrĩa thaka mũno nĩ mwĩrĩ ũcio waku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No nyite wega, no rũmie. Nyũmba ĩno yakwa ĩno, mwĩrĩ ũyũ wakwa, nĩ thaka gũkĩra nyũmba ciothe cia thĩ, tondũ Ngai ndaiganagĩra nyũmba-inĩ icio, aiganagĩra ngoro-inĩ ĩno yakwa. Na Ngai aikaraga kĩndũ-inĩ gĩthaka, tondũ na ũthamaki-inĩ wa igũrũ nĩ gũthaka. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mwako ũgakwo thĩinĩ wa thĩ ũkĩra mwako wa mũndũ. Na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ ũyũ marageria nginya kũmba robot. Na ndĩrona robot njirũ, ndĩrona robot ya mũndũ mũirũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ werũ wonekaga tarĩ guo ũthaka. Nĩgetha ũgucĩrĩrio nĩ kĩmũhianano gĩkĩ kĩa robot kĩũmbĩtwo nĩ mũndũ. Haleluya. Kĩũmbagwo gĩ kĩerũ, tondũ kĩũmbwo gĩ kĩndũ kĩirũ ndũngĩkĩona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na arĩ ithe witũ.
nĩ ihinda ikinyu ũmenye we wa bata gũkĩra nginya thĩ ĩno, gũkĩra manyũmba macio mũgiragio kũingĩra mũingĩraga na CCTV na gũcekwo mũhuko, na Ngai watua gũthiĩ harĩ we ũkinyaga tene. Ngai atua gũka harĩ we ndarabatara kũgũthagũtha mũrango wa security. Gũtirĩ nyũmba thaka ĩgakwo nĩ mũndũ ĩkĩre mwĩrĩ waku. Ũguo mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ mũthaka gũkĩra na nyũmba ĩrĩa nene mũno Dubai, nĩrĩa ndaihu mũno. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ mũthaka gũkĩra moro iria cianakwo nene na thaka. Rĩu ndĩrenda twambĩrĩrie hau na wĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ mũthaka. Abotiga kũrora mĩthigiti ĩrĩa mĩraihu, abotiga kũrora makanitha marĩa maraihu makĩtwo na gold na thahabu. Hallelujah. Aborore mwakĩre waku ũrĩa we wakĩtwo nĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩthaka ta mũndũ. Gũtirĩ nyũmba ĩngĩthakara ta mũndũ. Na nĩkĩo Ngai oigĩte ndatũũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Tũitingĩthakara gũkĩra ĩrĩa yũmbĩire na moko make. Nĩkĩo ikaraga ngoro gakorwo kanyamũ kanini mũno. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Daudi amenya akiuga, you are fearfully wonderful. Tarĩkia ito nĩguo mwendete kũrĩkia andũ a Ngai, tondũ wĩ mũhano wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue. Gũtirĩ nyũmba ĩngĩakwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa thĩ ĩthakare gũkĩra mwako ũyũ wa Ngai witũ. Tarora ciara ici, hiyo ona tũkiuge nginya nĩ hake rangi. Alafu rwara rũrũ rũngĩmera rũrengagwo wega. Nĩngũgũtarĩria nginya na ũhoro wa blooms icio. Ndakwĩria ũkorwo wĩ matũ mũno na ũkandĩka handũ. Ihiga rĩngĩmomoka rĩa nyũmba nĩhonekaga kĩmwanya kĩratigĩtwo. Hallelujah. Ketwambe twĩcirie ũhoro wa nyũmba ĩno ya Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na twĩ hamwe. Ũkoragwo wĩ mũthaka ũguo wĩ mũthaka na wĩ mwe, ona tondũ nyaririre Ngai ũũ, ona tondũ thĩnirie Ngai ũũ, na wambĩtwo wĩ namba icio. Igũrũ na thĩ ciombo nĩguo indo ciombirwo. Ngai akiuga nĩ tũmbeni mũndũ ũhana ta ithuĩ. We wĩ wa wĩra wa moko ma mwene ũhoti, bundi original waku nĩ Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũrĩa wahota kũ-imitate mwako wa Ngai. Ũguo we nĩwe nyũmba ĩrĩa thaka mũno thĩinĩ wa thĩ. Am I speaking to somebody? Please, can somebody say amen? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ Ngai mũrageria gũcindana nake, ũũgĩ wanyu nĩ ũgũkinya mũthia, ũmenyo wanyu nĩ ũgũkinya mũthia. Ona wongerereka wĩingĩhe ũrĩa tũgũthoma thĩinĩ wa Danieli 4, tũkũona haha thĩinĩ wa Danieli 4 laini ya 12. Ine ya 12 andũ a Ngai ndĩmwĩra mũkandi
Daniel 12 kana 12 no tũgũthoma nĩ ngũririkana ndariganĩra o hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Daniel 12:4. Ngai witũ mũrathime. Ona ũmenyo ũyũ wongerereka na wongerereke atĩa na wongerereke atĩa, kĩrĩa Ngai ombire na moko make na agĩkĩra mĩhũmũ yake nĩ gĩthaka gũkĩra indo ciothe cia thĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ nĩwe manĩnjaga tĩri, thahabu na fedha, tondũ na rĩngĩ kambuni-inĩ rĩ maroraga andũ arĩa athaka. Haleluya. Kwanja sana Media House nĩ ũndũ wa news na kĩnĩ no rora mũndũ ũcio nĩ mũthaka. Ngai akĩona wĩ mũthaka nĩ ũbatiĩ kũmanĩnji nyamũ cia gĩthaka. Ngai akĩona wĩ mũthaka nĩ ũbatiĩ kũmanĩnji mĩgũnda. Haleluya. Ngai akĩona wĩ wa bata. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Wambe wĩcirie ũhoro wa nyũmba ĩno ya Ngai, nyũmba ĩno ĩna maitho, nyũmba ĩno ĩna kanua na magego. Nyũmba mũgitaga na mabati nĩgetha gũtikoire. Gũtirĩ gũtũ kũingĩragia maĩ. Ndirikana nĩ wamenya ũguo, gũtirĩ gũtũ gũkũ kũingĩragia maĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kũroira. Na gũtuona ũgĩthamba no ũingĩririe maĩ tondũ wĩ mũmbĩre wa mwanya. Hau nĩho tũkwambĩrĩria ũhoro wa kũmenya ũhoro wa mũhianano ũyũ na ihiga. Ndũkambe gwĩciria ũguo ũreciria. Ke tũthomithio nĩ Roho wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twathoma raini ya 34 atĩ nawe ũkĩwĩrorangĩra o nginya ũgĩcoka ũkĩona he ihiga rĩenjetwo no ti moko ma andũ marĩenjete, narĩo rĩkĩgwĩra makinya ma mũhianano ũcio o macio mombĩtwo na kĩgera gĩtukaine na rĩũmba, narĩo rĩgĩkĩmamemenda biũ. Ugai ameni. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane mathaa macio mangĩ. Ngai atũhotithia na Ngai atũhotanĩra. Bye bye. God bless you. Ndario tugi wa Ngai na thayũ wa Ngai kiugo-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio. Thank you Jesu we ũtũhotanĩire. Thank you Jesu we ũtũiguĩrĩire tha. Thank you Jesu we ũnyitĩte guoko. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ tondũ arĩa mangĩruta indo ciao, ona arĩa mangĩruta magongona mothe macirĩire kũruta, Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ ngatho ngũcokia mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe na tũkĩririkane mweri 7 wa Novemba nĩ tũgakorwo tũkĩacain mwaka wa 2026 na twĩrwo nĩ Ngai ũrĩa arenda na ũrĩa gũikaire, tondũ already Ngai nĩ aguũrĩtie na nĩ onanĩtie, na tondũ mũthenya wa kwaria nĩ ũcio, mũthenya wa gĩathĩ nĩ ũcio rĩ, wa kwaria nĩ ũcio rĩ, reke tũtũngane hĩndĩ mweri 7 na twĩtanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ na tũkĩhanda mwaka wa 2026 ũrĩa Ngai egũtũteithia na ũrĩa ũgũteithio kũhanda ũhande. Na nĩ twarĩtie ũhoro wa mbeca iraheanwo ikũheanwo, we nĩwe ũyũ ũrĩa ũkũrũgama mwanya-inĩ. Niĩ rĩ nĩ njarĩtie kĩndũ kĩrĩa itarĩ ndĩreka, nĩ maĩ itarĩ ndĩroya ndĩthambe moko tondũ wĩra ti mũthiru. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you.